Aikari a Kariobangi ya Rugongo ni makaire thirikari thutha wa waya cia thitima iria cietũkĩire hakuhĩ na nyũmba ciao kũnina mĩoyo ya andũ. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa mwana ũmwe kũrwo nĩ thitima rĩrĩa mathakaga kĩharo-inĩ kĩa wĩyathi na kwa mũtino mũru kĩhutia waya ya thitima ĩrĩa ĩhetũkĩire hakuhĩ na nyũmba ĩyo. Hĩndĩ ĩyo waya o ici nĩ ihutĩtie ciana citũ iria ikoretwo tũikarania nacio gũkũ kana ciana cia aciari makoretwo maikara gũkũ. Nĩ cinĩte ciana ithatũ. Aikari aya nĩ matarĩirie atĩ handũ hau nĩ hakuĩrĩire mũndũ ũmwe kũrĩa nakuo ciana makĩria ma 4 nĩhonokete gĩkuũ thengia wa kũhũrwo nĩ thitima. Nĩ morĩtie thirikari ĩkĩmĩtũke nĩguo kũrigĩrĩria ũndũ ũcio ndũkanahanĩke rĩngĩ. Na thaa ici ũguo tũraria hena mwana ũmwe ũrahũrirwo nĩ thitima ĩyo last week na akomete kũrĩa Kenyatta ICU na nĩ tũgeretie kũrĩrĩra Kenya Power na twamarĩrĩra na tũkamandĩkĩra marũa gũtirĩ ũndũ marĩ meka. Makĩaria na andĩki a mohoro, ũmwe wa arĩa mahonokete nĩ atarĩirie atĩ ahũrirwo nĩ thitima rĩrĩa arĩ na mĩaka 7 na rĩu arĩ na mĩaka 21 na maũndũ no ta macio kuonania thirikari ndĩrĩ yacenjia waya icio cia thitima. Thitima nĩ twekĩrĩirwo waya iria ikoragwo ikuĩte mwaki wa transformer na nĩ waya ithatũ iria ikoragwo ciĩ igũrũ wa waya iria ingĩ ciothe na twekĩrĩrwo kuma mwaka wa 2010. Mũthuri ũmwe nĩ akuire wetagwo ithe wa Ani na akuire atekũmenya hatari cia waya icio toneka waya arutaga nyitete na gĩtambaya na ndakahutirie na agĩkua na tũkĩmũthika. Handũ-inĩ o hau nĩ matarĩirie atĩ thengia wa mwene kandarathi kũheo wĩra kĩonaga umithio kuonania andũ no mathiaga na mbere gũte mĩoyo yao, ũndũ ũrĩa morĩtie thirikari ĩingĩrĩre. Tarĩ ujuzi hewa yao ĩmwe ragwĩte o haha tũrũgamĩte na nĩ twahotire gũ communicate na our area chief nake chief amahũrĩra ĩrĩ live nĩ maninire mathaa maingĩ mũno magĩũka kũmĩthondeka. So warora nĩ ũkuona negligence nene mũno ĩho he Kenya Power. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Getwo Kĩng'ori wa Gatundu.